Arutwo kuma thukuru-inĩ cia secondary gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ magĩte na mweke wa kuonania ũmenyo na ũũgĩ wao wĩgiĩ ũthundũri wa indo ngũrani, ĩrĩ njĩra ya kũhotithia gũkinyanĩria mũbango wa thirikari wa gũkinyanĩria gĩthomo gĩa kothi kũringana na ũmenyo wa mũrutwo. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Nyandarua mwena wa Ol Kalou, arutwo maracindana gũthondeka na gũthundũra macini, ndawa gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ cia kĩrĩu, ndeto ĩrĩa maabitha a gĩthomo matũgĩrĩte makiuga ũũgĩ ũyũ nĩ ũgũteithia arutwo aya matukũ-inĩ megũka. Nĩ tũrenda ciana citũ cimenyere atĩ to kwandĩkwo mũndũ angĩandĩkwo, no wĩke kaũndũ, ũgĩe na ka idea gaku, ũgakũrie gagagũteithia kwĩyandĩka na nginya kwandĩka andũ aingĩ. It is a fair where students showcase their talents in and innovations in engineering, in science, in robotics, and we believe that we are going to get very good items or projects being presented. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nyandarua Philip Wambua augĩte macindano maya nĩ makũhotithia arutwo aingĩ kũgĩa na mweke wa kwĩnora makĩria mathomo-inĩ ma mathabu, gũcenjania meciria na ũthondeki wa indo itiganĩte, ũkĩmahe mweke wa gũkũrana na kũrutithia iheo ciao wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. They can grow the talents, those innovations, and make them they are grown into innovations that can be used in technology in our country. Makageria gũtuonia atĩ no tũhũthĩre simple ideas kugeria gũsolve the problems that are there. Thengia wa gũkorwo thirikari yugĩte to nginya mũrutwo athome mathomo ma mathabu, ndeto ĩno nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrorwo na mwarie makĩria. Mena ũũgĩ mũingĩ mũno mwena-inĩ wa science, na nĩ mathomithĩtio wega, na maũndũ marĩa tũreka ũmũthĩ nĩmo macoka gũciara maũndũ mangĩ magatũteithĩrĩria thĩinĩ wa ũthundũri wa maũndũ. Maabitha aya maugĩte thutha wa macindano maya arutwo arĩa mekũhotana nĩo mekũrũgamĩrĩra gĩtaro gĩkĩ hĩndĩ ya macindano ma gĩbũrũri ma mwaka ũyũ. Mũciari nĩ ahotaga kũmenya mwana wake nĩ creative kuma karĩ o kanini, akona tũmaũndũ tũrĩa areka, nĩ areka tũmaũndũ twa mwanya, akona nĩ ahota gũthondeka kanyamũ, akona nĩ ahota nginya kũnyitithania tũindo twa thitima ũguo. Mũciari angĩrealize mwana wake na kĩheo ta kĩu, nĩ wega kũmũmĩrĩria mũno na kũmũ encourage na kũmũteithia eĩtĩkie, tondũ ũndũ ũcio no ume kuma kaũndũ-inĩ kanini agatuĩka mũndũ wa bata mũno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa secondary wa Nyandarua kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.